Ori, stage 1, stage 2, na stage 2 tuko na A na B. Stage 1, 2A na stage 2B. Both, goma kinane kio gwirire, gutire murimu muhuthu guthondeka toyo. Ciothe up to that point, ndikoragwo na symptoms igiguika. Tareka choke na hau thutha. Dagitari mwega uria twekaga ri, hindi ya mundu oka present symptoms kana dalili ici ciothe ri. Uria wa mbere twambaga gwika, thikũ ici ni twikaga kindu gitagwo an ultrasound. An ultrasound yamba gutuonia the general welfare kana wagiriru wa ngai cia kuria ihana. Uguo no tuthi twirwo ringi ni mild, benign kana twirwo ni benign. Uria twikaga tondu thikũ ici andu aingi moka thibitari hindi ya kwihire ri, tucoka tukamekithi test ingi tucita cia PSA. PSA ni test huthu muno, tumekaga thiini wa thakame kana ni thakame rutagwo. Yariki kurutwo ri, igathie karora kindu gitagwo levels kana range kuringana na miaka ya mundu. Tore gukwirite from the age of 45 up to the age of 60. Tugathie tukarora mundu uyu ri ni hakinya handu ni tuona ngai ni nyibu kana ni nene gukira uria kwagiriirwo gukorwo na riu ri ndai na maundu mangi taru ndai na thakame thiini wa mathugumo ndai na ringi ejaculation ina ruo so nigetha tutigire ni twamenya haria next ya guthie ri ni wika PSA tondu kaingĩ na kaingĩ tutiendaga gũteng'era gwĩka biopsy. Rĩu ĩno PSA nĩyo gũtũ guide na tugaga atĩrĩrĩ nyoks na haha nĩho ngwenda kwĩra mũthuri wothe na mũthikĩrĩrie wega hĩndĩ ya PSA yaku yatuĩka nĩ active rĩ kuga active nĩ kuga atĩa kaingĩ na kaingĩ at the age of 45 to 50 yagĩrĩirwo gũkorwo between 0 to 4 na ndauga 0 to 4 ndauga atĩrĩrĩ gatagati-inĩ gaka kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo ho rĩ nĩ normal no nĩ tugaga atĩrĩ hĩndĩ yauma 0 yanjĩrĩrie gũkũra 1 2 3 hau yakinya 3 rĩ tũtiũĩ irakũra na rĩti ihana atĩa na hau nĩho tũrikomendaga kĩndũ gĩtagwo biopsy nayo biopsy rĩ tũteithagĩrĩria kũmenya rĩu mũndũ ũcio ngai icio ihana atĩa rĩu kũu nĩkuo tũthiaga tũkamenyaga kana no akorwo na rĩu nyamũ icio tũciĩtaga carcinoma kana itirĩ ho na nĩho tũthiaga tũgakora rĩu icio tũraciĩta stage 1 stage 2 stage 3 nginya gakinya stage 4 na kaingĩ rĩ toguo njugire na ũrĩa nyanjĩrĩire kuga rĩ andũ aitũ aingĩ mathiaga thibitarĩ hĩndĩ ya kũrundire ũguo mokaga gwitũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena mũrimũ ũcio wĩ stage 3 ketuke nyiterero Sheshe ni hakuhe nawe.